Ihenya rĩa Beyond Zero rĩrĩa rĩtabanagio o mwaka rĩgĩtongorio nĩ First Lady Margaret Kenyatta itemi-inĩ rĩa kũnyihanyihia ikuũ cia ciana nini na atumia rĩrĩa maraheo ciana, mwaka ũyũ rĩrĩ na ũgarũrũku kuona rĩrarongoreria maũndũ maingaingĩ marĩa nĩ hamwe na kũnyihanyihia gũtherema kwa virus cia HIV, kũhinyĩrĩria mũingĩ kwĩyumagĩria gũthimwo mũrimũ wa kansa, mĩrĩre mĩega, kũnyihanyihia ikuũ cia ciana gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Hamwe na barabara iria komanda wa traffic wa Nairobi oigĩte ikahingwo nĩ Uhuru Highway, Bunyala, Dunga, Lusaka na Mombasa Road iria igateng'ererwo nĩ atumia arĩa mohete nda magĩteng'era ihenya rĩa kilomita 2. Gũkũ nacio barabara cia Haile Selassie na Lang'ata igĩturanĩrwo na icio kuona nĩkuo ihenya rĩa kilomita 10 rĩgateng'ererwo. Ihenya rĩa kilomita 21 rĩgateng'ererwo Mombasa Road, Uhuru Highway, Junction ya Museum na Waiyaki Way, University Way, Kenyatta Avenue taũni thĩinĩ hamwe na Harambee Avenue mũthia rĩrĩkĩrĩre Mombasa Road. Komanda wa traffic orĩtie ahũthĩri a barabara cia Mombasa Road, Waiyaki Way na James Gĩcũrũ hamwe na Jogoo Road gũkahũthĩra barabara ya Southern Bypass. Beyond Zero Marathon yambĩrĩirie mwaka wa 2014. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Position 3 bila.